Ngari ĩno ĩrĩa namba ciayo nĩ 1 CG 163A yandĩkithĩtio rũhonge-inĩ rwa maĩ thirikari-inĩ ya kaunti ya Marsabit, na nĩyo ĩrerĩkana ĩrarĩ na ekũĩrwo aya ana arĩa manyitĩkanĩte na matharaita. There is an AK-47 that was discovered, and of course it was already fitted by a bayonet. So it is a very lethal weapon already, and of course the police officers were also able to recover 10 ammunitions. Borithi ya rũhonge rwa kũrangĩra mĩhaka marahobanĩirie ngari ĩno gatagatĩ ga Tulbi na Sololo mũthenya wa Jumamothi thutha wa gũkunyĩrwo atĩ kũrĩ na ngari cioneka ikĩheana matharaita, no ĩmwe yacio ĩrethara gũgĩtuĩka arĩ na MCA wa ward ya Uran Halkano Konso ũrĩa rĩu ũrutĩirwo mũkana wa kwĩneana kũrĩ borithi. He is considered and believed to have been with ammunitions that he was supplying in this region. So if he does not surrender himself to the police station, then we shall consider him as armed and dangerous, and we shall deal with him as such. Ekũĩrwo aya ana nĩ marehetwo gũkũ Nairobi makĩneanwo kũrĩ maabitha a rũhonge rwa kũhũrana na ũtoi mbere ya maroketio igoti-inĩ. We are going to charge them with promoting warlike activities in this region because they were supplying firearms. Gũkoretwo na thogothogo cia kĩndũrĩrĩ gũkũ kaunti ya Marsabit iria cingĩranĩtio na ciĩko cia ũici wa mahiũ, ateti kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ magĩcukĩrwo gũciakĩrĩria na itanya rĩa gwetha mayũ mbere ya gĩthurano twerekeire kĩa mwaka wa 2022, no maabitha a borithi nĩ mehĩtĩte kwaga gwĩtĩkĩria maũndũ maya gũthoga thayũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.